Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria mũrathi Isaia 65 kamuhari ga 17 nginya ka 21. Mwathani egukiuga atiri, nĩngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, maũndũ marĩa makũrũ matigacoka kũririkanagwo kana meciragio ũhoro wamo. Ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe, ona mũcanjamũkage nĩ ũndũ wa indo iria ngũmba. Itũũra rĩa Jerusalemu rĩrĩa ngũmba rĩrĩkoragwo rĩrĩ rĩa gĩkeno, andũ arĩa marĩikaraga kuo marĩikaraga makenete. Niĩ na niĩ ndĩrĩkenagĩra Jerusalemu, ona ngenagĩre andũ akwa. Itũũra-inĩ rĩa Jerusalemu gũtigacoka kũiguo mũgambo wa kĩrĩro ona wa macakaya. Gũtirĩonekaga ciana igũkua irengenge, arĩa akũrũ nao gũtirĩ ũrĩkuaga atahingĩtie matukũ make. Mũndũ angĩkua akinyĩtie mĩaka 100 arĩonagwo arĩ o mwĩthĩ. Mũndũ aga gũkinyia mĩaka 100 arĩonaga ta mũmene. Andũ marĩakaga nyũmba na magacitũũra, marĩhandaga mĩthabibũ na makamĩgetha arĩ o. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩũhonoketie. Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩũhonoketie. Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩũhonoketie, ũgakĩgiria thũ ciakwa ingenerere. Mwathani, nĩwarutire muoyo wakwa kuma kwa arĩa akuũ, ona ũkĩhonokia rĩrĩa nderekeire mbĩrĩra-inĩ. Icokia. Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩũhonoketie. Inĩrai Mwathani nyĩmbo cia kũmũgoca, inyuothe andũ ake arĩa mũmwĩhokete, na mũcokerie rĩĩtwa rĩake rĩtheru ngatho, tondũ marakara make no ma ihinda o inini, no ũtugi wake wĩikaranagia na mũndũ matukũ mothe ma muoyo wake. Mũndũ no arare akĩrĩra, no gwakĩa akene. Icokia. Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩũhonoketie. Njigua Mwathani na ũnginyĩrie wega waku. Ndeithia Mwathani, nĩũtũmĩte gũcakaya gwakwa gũtuĩke gĩkeno. Ngai wakwa, ngũtũũra ngũcokagĩria ngatho tene na tene. Icokia. Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩũhonoketie. Rwĩmbo rwa Injiri. Tuai na ngoro cianyu gwĩkaga maũndũ marĩa mega no ti marĩa moru, nĩgetha mũtũũre muoyo. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 4:43 nginya 54. Hĩndĩ ĩyo Yesu akiuma Samaria agĩthiĩ Galili, tondũ we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, mũnabii ndarĩ ngumo bũrũri-inĩ wao. Rĩrĩa akinyire Galili, andũ a kũu makĩmũnyita ũgeni wega, nĩ tondũ onao nĩmathiĩte Jerusalemu hĩndĩ ya thigũkũ ya Bathaka, na nĩmonete maũndũ marĩa ekire hĩndĩ ĩyo. Yesu agĩgĩcoka rĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Kana ya Galili, kũrĩa agarũrĩte maĩ magatuĩka ndibei. Na rĩrĩ, Kapenaumu nĩ harĩ na mũnene warĩ na mũriũ mũrũaru. Nake rĩrĩa aiguire atĩ Yesu nĩoimĩte Judea agoka Galili, agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũthaitha athiĩ Kapenaumu akahonie mũrũwe, tondũ arĩ hakuhĩ gũkua. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, gũtirĩ wanyu ona ũmwe ũgetĩkia atonete ciama na morirũ. Nake mũnene ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ũka tũthiĩ, mũriũ wakwa atanakua. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ,
thiĩ mũrũguo nĩekũhona. Nake mũndũ ũcio agĩĩtĩkia ciugo cia Yesu agĩthiĩra. Na rĩrĩ, enjĩra agĩtũngwo nĩ aruti ake a wĩra makĩmwĩra atĩrĩ, mũrũguo nĩahonete. Nake akĩmoria nĩ ta thaa cigana mũrũwe arambĩrĩirie kũigua wega. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ira ta thaa 7 cia mũthenya nĩguo mũrimũ ũrathirire. Nake mũndũ ũcio akĩririkana atĩ hĩndĩ ĩyo norĩo Yesu aramwĩrire atĩrĩ, mũrũguo nĩekũhona. Nake we mwene agĩĩtĩkia o hamwe na andũ othe a gwake mũciĩ. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Yesu aringire kũu Galili oimĩte Judea. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. O ta hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai eranĩire nĩekwerũhia maũndũ, ona ũmũthĩ ũyũ nĩaratwĩrĩra atĩ kĩeha na maithori nĩikũninwo ithire kaimana, na kĩo gĩkeno na ndũhio ya mĩaka mĩingĩ igĩtuĩke rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ. Kwerũhio gũkũ nĩtũkuonete harĩ Yesu Kristo, ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ ya mwĩrĩ ona ya mehia, agagĩtũcokeria riri na thayũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, ndũgagĩthethũke, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ no kĩrĩkinyanĩra. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.